Thikũ ithatũ kwambĩrĩria Jumaine ya tarĩki 26, kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna ĩgũkorwo ĩkĩthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ megiĩ mendekithia merũ ma ũrĩhi wa magoti. Mũcemanio ũyũ ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ ene iganda nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KCC mendekithĩtie thirikari kũnyihia magoti marĩa marĩhagio indo ciathondekerwo gũkũ bũrũri-inĩ, amu to aiki mathiaga hathara ĩndĩ nĩ nginya thirikari. So what we are saying is, if you make internet data affordable, then you are driving the government agenda in terms of digital transformation. You'll understand that, and if you look at the 2024 annual report for Safaricom, connectivity and 4G enabled devices increased to 3.93 million devices from 2.63 million devices in FY23. The only thing that is missing is that this license expense is not allowable from a tax perspective. Athondeki a njobi maugĩte kuongererwo kwa magoti nĩ kũgũcũngagĩrĩria gũkorwo na ũthondeki wa njobi cia ngungo na itakinyanĩirie ikĩro, makiuga rĩrĩa njobi icio ciathondekwo thirikari yũragwo nĩ makĩria ma bilioni 3 iria ingĩagĩrĩirwo kũrĩhwo thirikari na njĩra ya igoti. That we are taxing from local packaging or material, and we are also taxing the finished product. So in other sense, it will be cheaper to import this product and pay only 15%, so that you avoid paying 25% on the carton packaging and 35% on the bottle. Particularly in Kenya, we did a study as Alcohol Beverage Association of Kenya and also with some government agencies, and we identified that 59% of alcohol sold in Kenya is illicit. Ibida-inĩ o rĩu athondeki a material cia mĩako maugĩte onao nĩ makoretwo magĩkanyuĩra ũrĩhi-inĩ wa igoti, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thogora wa indo cia mĩako kũgĩa goro, makiuga nĩ ũndũ ũngĩthingithia mũtaratara wa thirikari wa gwaka nyũmba cia thogora wa thĩ. Billion are lost every day, and we believe is 3 billion with especially housing levy and slowly SHIF coming in. Do we need these taxes? If we get 50% savings, you don't need these taxes. We'll ask now Treasury to start the process. I want us now to go that way, so that this is the problem. This is the solution. Mũtaratara wa kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ watho mwendekithia wa igoti ũkarĩkĩrĩra mũthenya wa Aramithi, gũkũ kamĩtĩ ĩno ĩkĩthiaga na mbere kwamũkĩra mawoni o ta maya mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.